Thitango-inĩ iria atemanĩtie igoti-inĩ, minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya orotete mũthuri wake Stephen Saibula Kudate akiuga atĩ mĩaka 3 thutha wa kũnina thiritũ yao ya gũikarania hamwe kwa ihinda rĩa mĩaka 7 kuma mwaka-inĩ wa 2013 ĩrĩa yarĩkĩrĩire na ciana 2 ĩkoretwo ĩrĩ ya irumi, gũtirika ũigĩrĩrĩki wa ũreri na kwagagio mwĩrĩ na meciria marĩ hamwe na ciana ciake. Soipan erĩte igoti atĩ kuma mauganĩre ũhoro na ũrĩa warĩ mũthuri wake nĩ itũmi citangĩonerwo kĩhonia, amũtigĩire mũrigo wothe wa kũrera ciana ciao, na rĩrĩa erwo ateithĩrĩrie acokagia na irumi, akĩheana mũhiano na Dithemba ya mwaka mũhĩtũku rĩrĩa etirie ũteithio, ĩndĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya thimũ mũthuri agĩkana ciana ici, akĩnyitĩrĩra atĩ no nginya ũthuthuria wa DNA wĩkwo nĩguo aiyũkie ũigĩrĩrĩki. Soipan aroiga atĩ ndarenda gũkuithia Kudate mũrigo wothe wa ũreri, kĩrĩa arenda nĩ mateithanie. Ithabu-inĩ rĩrĩa atemanĩtie, marĩhi ma bithi nĩ ciringi 450,000 na arenda Kudate athwo arĩhage ciringi 225,000. Harĩ ciringi 200,000 cia gũkenia ciana, arenda ateithĩrĩrio kũrĩhaga ciringi 100,000, na harĩ 200,000 cia mahũthĩro mangĩ ma ũreri, arenda ateithĩrĩrio kũrĩha ciringi 100,000. Ciaturanĩrwo hamwe, arenda aneagwo ciringi 425,000. Igũrũ rĩa ũguo, Soipan arenda aheo rũtha rwa gũikaraga na ciana, na Kudate etĩkĩrio gũciona, agakoragwo na mũndũ wa kũmũnyabara. No arenda mũthuri wake wa tene agirio kũmũkuhĩrĩria gwake mũciĩ, kũrĩa ciana ithomagĩra, kana obici-inĩ yake atarĩ na rũtha rwa watho. No orĩtie igoti rĩgirie mũthuri wake kũmũrumaga na njĩra o yothe kana kũmũtũmĩra mĩkana. Aroria igoti rĩhanyũkie gũtuithania cira ũyũ tondũ mũthuri wake nĩaregete gũtemania mwena wake kuma o mweri-inĩ wa 7 rĩrĩa ahandĩirwo thitango ici. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 13 mweri-inĩ wa Novemba. Soipan no ahithũrĩirie igoti atĩ nĩwe waigĩte Kudate gwake mũciĩ nginyagia rĩrĩa atuire itua rĩa gũthamĩra kwa mũtumia ũngĩ. Soipan nĩ mũmbunge wa matĩna merĩ akĩrũgamĩrĩra kaunti ya Narok mbunge-inĩ ya bũrũri kuma mwaka-inĩ wa 2013 na gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku endaga kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ĩno, ĩndĩ akĩiguithio atigĩre Patrick Ole Ntutu tigiti wa UDA. Agĩthũrimwo thutha wa kwamũrwo ta minista wa marĩa matũrigicĩirie, Soipan augire atĩ ena ũtonga wa ciringi mirioni 156 na arĩ minista mũcara wake nĩ wa makĩria ma ciringi 900,000 o mweri. Stephen Kudate nake nĩ mũteti na mũhũri wa biacara ũrĩa ũtonga wake ũtoĩkaine mũingĩ-inĩ. Gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku ahũranagĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Narok ya mũhuro na tigiti wa kĩama kĩa ODM no akĩhotwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.